Mama Brayo. Haya. Sister Alice ni ureto haha. Mama Brayo. Okaihenya. Acio mari mama tirangania. We mami. Kwa nini unataka kuharibu? Mutikagagi igongona rina ria tiga ndeka 15 riu. Nithire. Tumaini. Mchungaji, wewe utasalimiana tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haijawa rahisi. Liz. Ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa sisi kufika. Ni mkono wa Mungu umenibeba. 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 Ni mkono wa Mungu umenibeba. Wangapi mbona mkono wa Mungu wako hapa? Tupigie Bwana vigelegele. Amen. Alice, nimeshukuru sana. Nimekuwa na Liz toka 2009. Nilipoingia Nairobi akanipokea. Alikataa tu nisimuoe, lakini nilijaribu kutupa mistari ikakataa. Maisha ilikuwa otherwise ningekuwa ndio mwenye mali. I just come to support you, my sister, because you have been a blessing to me, and I thank God for Dama. Dama has been a pillar in my ministry. Nimekuwa na live recording yesterday, and Dama Mobile Spares wali sponsor karibu half of the event. And I thank God for you, my sister Dama. May God bless you. Nimekuja na kitu ndogo tu. Na Pastor ama Tumaini amekujenga na 10,000. Tumpigie makofi mazuri. Asante. Haya. Inyo darega kwamba mugeithanie ni ndamenya haria DJ yekumwitira. Ucio etagwo Judy Masira nake ni support Liz na 2,000. Turathi henya uguo. O nake etagwo Jefasi niwe watindage tuoera. Uko uguo ni muramuona guko na kamera na igaga TV yake ndeinainaga atuoyagira maandamano. 2,000. O nake etagwo Ruce Irungu nake we mwene ni support Liz na Grimwe na 500. Asante. O nake etagwo Nancy M nake we mwene ni support na shiringi 1,000 muringire irohero wega. Oyo nake etagwo Tiriza mamake. Tiriza mamake Muraya. Uguo DJ hau ni ugubanga wira thutha wa ndagika nini muno ni ngukwira nake ni support na 10,000 shiringi 10,000. Mukaringa karuhikega muko ni murakenio ni uguo. O nake etagwo Pius pianist nake we mwene ni support Liz na 2,000. Kamurikira karuhikega. Aini maroka mokete ha Mwangi wa keyboard na mutungatiri Mwangi wa rurimi ukaimukite haha. O nake Helen Kibali twastokanaga nake muzo kuria nyumba itu TV na riu thaici arathi kungi na ni agututangathira soon kuria ari na ni atuongerera shiringi 5,000 muringire irohero wega. Asante. O nake etagwo Mukundi wa Marigu Liz nona ni akuongera shiringi 2,000 muringire irohero wega. Tuguthie kahenyo kanini. Haya uyu uri ireku. O nake no wetagwo More Power shiringi 2,000 muringire irohero wega. Asante. Uyu ndekuwi Liz oyo etagwo director Mwangi wa rurimi kana pastor Mwangi wa rurimi ni director wa MCSK na matire maraturehe ni matunyete yo muno ni ongerera shiringi 1,000
hakinya hau mwarie biũ githĩ tiguoi mwaki wa keyboard nĩ ũrathiĩ kahora o nake tagwo mwaki wa keyboard the teacher akoragwo kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44 na thukuru ya gũbundithania kũhũra kĩnanda gita na maũndũ maingĩ orore atũma ciringi 1,000 na ongerera 2,000 ũguo icio nĩ ciringi 2,000 mũringĩre irohĩrwo wega mũringĩre irohĩrwo wega tafadhali haya ebu tadorai Pastor Julius ona ndendo mũndore mwena ũyũ arĩa matahotete gũkinya harĩa taruta baba witũ ndũrĩ ũrona kanya rũgamai mũke tũthiĩ harĩa mamu ona we ndũrona kanya kau no wagire biũ tũthiĩ haha andũ aingĩ haha matirĩ marona kanya ga gũka rũgamai na igũrũ mũndũ wothe tiga Maina wa Young Rain anga haha na Anita na Esi acio angĩ gũtirĩ mũndũ ũthiĩte harĩa rũgamai na igũrũ tũthiĩ harĩa na Haji Saimo ũrĩa haha kaĩ nĩ mũgũkĩte nĩ andũ aingĩ mũno matokĩte nĩ andũ aingĩ mũno ebu niangalie wewe tusimame brother simama mami simama twende pale mbio tusifu wakati twenda kũina rwĩmbo rũgama tũthiĩ harĩa ũye tuma nawe simama kamũtirenda gũ support sijaona brother twende pale si umekuja kusupport twende pale oya twende pale hata kama umeweka si ungeenda tu ndio tuone hapo wakirega na fujo ugurega ũguo ti wega rũciũ nĩ ũga tiga kuoya thimũ wakaranja kamũtenda gũ support Liz Jolina Tinauru mwena Eunice mwĩre arenge thimũ mũthiĩ kana athiĩ akĩaragia na thimũ nĩgetha maũndũ magĩre mwena ũyũ rĩ aya tuma na othe yothe tuma brother tũthiĩ harĩa thaa cigana niĩ nowe mũndũ wothe ũgerete harĩa ngoro ndĩmwĩre reke ndige gwĩka ũguo reke nguonie tondũ kũheana nĩ ngoro mũndũ wothe ũtokĩte haha tiga kanitha wa Kitengera ũkai haha o tiga kanitha wa Kitengera ndogoke mũndũ wothe la siko wa protocol Ngai uka mwana witũ Kai ũyũ nĩ mũheshimiwa andũ a Ngai uka tũtengatengere hanini twatiga ndagĩka 5 na ũmenye ndagĩka 5 ciathira niĩ nĩ ũguo o tiga kanitha wa Gĩtengera siko wa protocol ndĩrenda ũke tondũ we no nginya ũgeithanie ũrĩa othe kũrĩ umirai haha mũndũ raigua nĩ ekwendaga gũ support Liz nginya wa family tondũ nginya sister yake arĩ o haha nginya mũndũ wa family ũkaio haha andũ a family mũikaga mwena ũrĩa andũ a Ngai mutioke tũrĩkie kujeni tumalize lakini kanisa ya Kitengera mukanyanga Kiserian sorry kanitha wa Kiserian mukanyangie kidogo hautaki kusupport timu ya Damasi kukuona ulikuwa sawa hawa watatu hawa shiko andũ aya kuothe matirenda gũka sawa shikoriwe haha we shikoriwe haha hama make ginya muthuri ũyũ ama ni church ya Kiserian bado muko hapa sawa asanti haya my sister na support yako huyu atasalimiana Liz huyu unamjua
alikuwa sponsor, si ndio? Wacha asalimiane. Haya, tumudhikiririe dakika imwe tu. Habari zenu. Naitwa Jackie from Just Design Printers. We are here to support Liz. Thank you, Madam Boss and my boss. Thank you for supporting us. Thank you for holding our hands. We are so grateful and may God bless you. Liz, congratulations. Thank you. Jude Masira na Rusa Irogo. Nemo mauru muno, nemo mauru muno. O riria ndirarikia. Oka kaire tujuga ciaku. Nemo mauru muno. Igoko na mumite muri atandatu uguo mauma. Ni guthukia. Ni thukaga oreo. Na twatiga ndeka ithano na twathie haha thi. 15,000. Muhurire irohiro wega tafadhali. Tuikara tukirora kona ciothe. Ocio nake tagwo Joan ni ahena ciringi 1,000. Asante sana. O nake tagwo Grace Gathi 2,000. My brother. Habari zenu tena. Naitwa Rio Kariuki, nauza viatu. Nimekuja kusupport Liz through Dama na Mungu awabariki sana. Ocio no akoria gwitu gicagi. Tagwo Rio na ni aheana 2,000. Muhurire irohiro wega. Ndamanga andũ othe mareciria nĩ wauma na event. Karibu sana. Nikugethania. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hamaritwa njitagwo Muhindi wa Hostep Holding School ya Kikuyu. Tudiraga na migunda ndigũkũ in courtesy ya Dama, but my great friend Liz nĩ mũrata wakwa mũno. Tũgũkĩte tũmagarĩtie pia Karis PP kuma kũrĩa Kikuyu na tuoka kũnyitĩra kĩrathimo gĩkĩ na kĩoneki gĩkĩ. Nĩ gũthiĩ kũraihu na maitũ ahone na Ngai agwĩka maũndũ manene na mega. Thank you. Na ni support Liz na ciringi 3,000. Muhurire irohiro wega. Aiga okite ni undu wa Dama. To nowe marakiuga ri. Habari yenu. Okay, mimi naitwa Salma Botik. We are located at Kamakis. Tunakaribisha sana. Tumekuja kusupport Liz. Tumekuja pamoja na Maju Tiles. Karibuni sana. Liz, uende bali. Tumeshukuru sana. Ciringi 1,000 koragwo haria Kamakis. Tungimuma kanya kau ga gutangatha wira wake no tukorwo tuhitetie. Kuja mami. Oyo nake ni hairdresser waku. Etagwo Grace. Nake ni aheana ciringi 1,500. Family mumenye mama na mama Ian. Mama Brian ni mugeni ucio ni ukurugamirira family. Inywe ange mwaruta Grace igana magana meri. Muthuri arute milioni. Mama Ian ni akuruta milioni icio nginya. Uka mama Ian ni Brian ni urarigia. Kenya bendekie naya. Ukai. Ole mutima nake. Muma nake. Na niki mararega guka. Sawa. Heito. Nwe tutakatia. Oh, ne Susan eh? Nyone. Na Susan ni ahena ciringi 1,500. Ni arugamirira family wega. Ithe tugo. Thank you Susan. Asante sana. Okay. Haya. Ready?
Atea. Esta go rusumbuku.